ngatho cia mwanya mwiriri wa Kameme TV no konyitanire na ithuĩ tabarĩra tingĩ Uraguri Wa Mwiri nani hamarito makongoragwo ngitũngĩ na wangugi na mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo tukĩarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa asthma na mũno twakorwo tukĩrora hihi rĩrĩ hĩndĩ ya wakorwo ũkĩnyitwo nĩ attack rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩkorwo ũgĩka na hihi ona no korwo tuwe mũrwaru hihi no korwo mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe akorwo akĩnyitwo nĩ asthma attack ũngĩkorwo ũgĩka atĩa ndagĩtarĩ John akorwo agĩtwĩra nginya marakara no makorwo magĩtũma ũkorwo ũkĩnyitwo nĩ attack kũngĩkorwo ũkĩmenya wĩ mũndũ wa asthma tiga marakara na ningĩ gũkenerera ruka kũu gũthiĩ gũkĩrĩte mĩhaka ona kwetwo kwega ikerekanĩria harĩa ngoragwo ngĩkwĩra no ũkĩhũrĩra thimũ ũnjũrie kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo na nĩ ngũkorwo ngĩgũcokeria ndagĩtarĩ Joan tũthiĩte nĩ twakorwo tukĩaria ũhoro wa space ĩno no na mbere tũthiĩte space atareke twambe twĩũrie atĩrĩrĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkorwo magĩcũngĩrĩria mũndũ gũkorwo akĩnyitwo nĩ mũrimũ wa asthma there are many contributing factors one thing ũngĩkorwo kwĩna family history rĩ ĩyo nĩ ĩmwe history koguo nĩ hereditary two the second one rĩ ũngĩkorwo wĩna allergies nyingĩ rĩ allergy ta irĩkũ hihi kũrĩ andũ mariakta nginya matumbĩ ũkona mũndũ nĩ agĩa gĩcigo kĩa ngothi twĩtaga eczema atopic eczema ona harĩ ciana they end up having those asthma atopic eczema ũkona kĩroka gĩgacoka those kind of allergies na history rĩngĩ kwanyukwanagia na mũndũ na allergy mwĩna family history ĩyo nĩ gũcũngĩrĩria and even cigarette smoking wanjĩra ũngĩona mũndũ ũragucia thigara na ndũrabatara kũmũthima no ũmwĩre ũkoretwo ũkĩgucia thigara mũndũ angĩũka na atwarĩte anyuĩte thigara na nĩ akoretwo na thĩna wa gũkorwo na gũkorora ingĩgũthima ona ũtanjĩrĩte ngwĩkwĩra na nĩ ũkoretwo ũkĩnyua thigara tondũ macini ĩrĩa tũhũthagĩra ĩtagwo spirometry tũthimaga arwaru kũringana na ũritũ mĩaka ũraihu na harĩ standard predicted values iria ci standardizedwo nĩ society ya ituri that is European Respiratory Society American Thoracic Society and Pan-African Thoracic Society na ithuĩ twĩ Kenya rĩ twĩtagwo Respiratory Society of Kenya RESOC iri twĩkĩte standardized wathima mũndũ macini ĩyo nĩ kũrora atĩrĩ nĩ kuona nginya na kabu ya gĩthũri kĩrĩa mũndũ ekuona kĩo rĩ nĩ kuona nĩ ahana na maita maingĩ rĩ ũngĩkorwo nĩ unyuĩte thigara mĩaka mĩingĩ rĩ nĩ gũkwĩra na mahũri maku rĩ mahana ma mĩaka mũndũ wa 40 tondũ mahũri nĩ mekire atĩa nĩ marĩkire no ũmenyage atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũrimũ ũngĩ tofauti na asthma no dawa imwe iria ihũthagĩrwo rĩ no ta iria asthma-inĩ koguo mũndũ na mĩrimũ ĩyo ya thigara maybe they have been caused by nĩ ũndũ wa thigara ĩtagwo chronic obstructive airway disease nĩ ũndũ wa kũnyua thigara kana kũnyua ndogo ndĩona acũcũ itũ marugaga na ngũ nĩ mũrarĩ wa ngũ na ngũ iria ciaigagwo itara-inĩ nĩ has precipitated nginya na timia makorwo mena thĩna ũrĩkũ ũcio nĩ tondũ wa ndogo ĩyo to nginya ũnyue thigara directly you are a passive smoker ũngĩkorwo na mũndũ ũratũ ũnyua thigara gwaku na ũikaranagia nake ona ũranyua thigara you are a passive smoker koguo mũndũ wa thigara njĩraga andũ a thigara tigana nacio nĩ moto wa kuotera kwa umbari na hihi ndũrĩ atumia arĩa nao nĩ aritũ wao atĩa na asthma tuhũthagĩra inhaler na ndĩafectaga mwana nĩ tondũ inhaler rĩ tiyo ndawa cia tablet maita maingĩ rĩ mĩaka itũ tũgĩthoma na even today in most clinics ũkũigua andũ nĩ mahũthĩra Frano Ventolin tablets which is outdated medicine these days tũhũthagĩra inhaler tondũ ũngĩciria ũhoro wa ndawa icio kũnyua igĩgathĩka icoke iabsorbwo nĩkĩ nĩ mwĩrĩ na ingĩ tondũ matũraga manyua prednisone ciĩtagwo PDL cigũragwo nduka-inĩ on the counter makariganĩrwo there is a lot of side effects on those drugs so when waheo inhaler na ngĩkorwo ĩna prednisone kĩrĩa inhaled prednisone kana twĩtaga corticosteroid rĩ ndĩngĩ affect mwĩrĩ waku ĩkũ absorb kanini mũno kwa kĩhũri tondũ ĩrathiĩ to the site no rĩrĩa wanyua tablet rĩ ĩgũthiũrũrũka mwĩrĩ wothe absorbwo ĩthĩo koguo na hĩndĩ ĩrakinyĩra wĩra ũkona mũndũ nĩ agĩire cukari mũndũ nĩ agĩire Cushing syndrome
mundu nä agä pressure, mundu nä agä kuho itarathira, those kind of things. Na wanyua tablet like Ventolin rä iria ciendagio on the counter rä uigua ngoro kahura muno. It's not very good. Uhinde rä nä urahenukwo nä tå cokerere harä space aitå rä u space rä kanä kaka nä kega muno in this space rä nä tondå nä kå hota gwä kate kå preserve na ikare rä theru. So hindä nä twä kire ya mbere tauga å rä a må ndå anyuaga agekä ra haha agekä ra ĩmwe hau agatara 10 times. So 1 puff 10 breaths. 10 breaths ukagucia na ndukarute ikorwo iri kere kanua cirite nako kana ri ukaheaga akakirira nirio gakora ugekega muno haiya hindi akararira nurahingura mahuri nurahingura mahuri that time the kiria mahuri ni marahinguka na nikauma kahingure ta ngirora haria haitu hatwana niguo tukatwi tuingi koguo ekira uguo ri kana gagakorwo kahana atia ukahihinya hau rimwe gakahuhia ona karira is better because you are opening. Do kahuhia gwakiriraga it's not very comfortable but katuka use dire ni gakuhuhia wega anyu uguo. So 10 breaths hindi ukararia niguo ria ukanyika yani akaiguka ekaingira biu nyamano hihi twarire na hindi ria uranyita mwana ndubati kumuhe akomete. You need in a sitting up position o mutirite hanini githuri kiri iguru ona mundu mugima ri ndungika uguo komete. You need to nigetha githuri gikahota sit upright because you are opening to enhance saturation. Ni tondu urenda githuri kihinguke nigetha kugia na riera ya kuingira thiini. So ntuna iyo ni space na ntuna hena nginya mask ya korwo tukihe mwana munini. Hihi ni mwana wa ni kuma mwana wa wigana atia? Mask ni turi baby mask na infant mask. Koguo nginya infant ni gwikirwo nyina aiko hihi ni akinyitwo tuthi hari bengi hari ndawa ingi ikoragwo you find that in the market on Kenyatta and the big hospitals kakati kanyamu kamarachi ni ndawa. So ikoragwo ria kiroko na hwaini they are different na cia guteithagia ndigetha kugiriria kurwara gikuhingana kiria ku maintain githuri giaku tondu hari ria hinguraga na to nginya mehuthe ungi maintain na ririki na ici kuringana uria ndagitari akwandikire uria ndagitari angikwandikira. So mundu anyitaga uguo gatindainagio ndinainagio ta iria ingi ta inhaler ta MDI iyo twitaga meter dose inhaler. Eno tumitaga meter dose inhaler MDI. Eno nayo tumitaga acuhera tondu ni ta disc but it's dry powder. So mundu amihinguraga uguo ukagucia uguo ugekira kanua haha ukagucia for 10 minutes 10 seconds 10 seconds for 10 seconds wachoka ukahura muromo tondu ni kanua ni kegiko ukahura hau ugachoka ukahinga ugeterera. Na wega wa ndawa eno ri ni ri goro no ni ri kwiraga itigarite cigana ukaga ile 60 doses to ni kiroko na hwaini koguo o wanywa ngima egetara na hihi ri oria eno kuni serve ri noguo no kwa kini serve hinya wayo ni biganaine but different and carbon different. Kuri MDI sita ici ikoragwo i recorded ni urimenyaga ati ndawa itigairite cigana ni itigaire eno ketabu tunite thimu twinayo. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello. Mary. Tajuri dagitari atiriri. Mundu ena asthma ri. Then ni rang ni korwo ikorektete mai. Afati kuona dagitari wa asthma kana there is a specialist wa lungs. Okay, sasa dagitari ho ni ukwayo gucokeria. Okay, thank you. Okay, sasa thank you. Hello Kameme. Hello Kameme. Alkara kuhana atia? Ni kwera tha ici no mbura riu ri Ngiuria ciuria kana ithatũ. Uria kiuria giaku? Uria atiriri.
Asthma nĩ honagwo. Ateke? Ndĩmũrie kana asthma nĩ honagwo. Kana asthma nĩ honagwo? Na kana ĩgwatanagio. Arabu rĩ. Ndĩ thambana na maĩ mahiũ. Ngaigua ndambĩrĩria kũhingĩka na maniũrũ. Hihi nĩ ndariri cia asthma kana ũngĩmenya atĩa wĩna asthma nĩ gũcoka. Maĩ mahiũ nĩmo matũmaga ũhinge nĩ maniũrũ? Ĩĩ. Okay, sasa ndagĩtarĩ nĩ egũtũcokeria. Hello, Kameme? Hello. Ũhoro? Moru. Thika kũhana atĩa? Kuri. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Wendaga kũria atĩrĩrĩ. Nĩ ngoragwo na asthma. Na ndathiĩ kairĩtu kanini. Ndathiĩ secondary ĩgĩthira. Rĩu ningĩ ndagĩa mwana wa mbere ĩgĩcoka. Na rĩa kerĩ yacoka nĩ hinganaga maniũrũ mũno. Na gwĩthũa matũ. Na maitho ngakĩũria thĩna ũcio no wa asthma bado. Sawa sawa, ikara mĩtambo-inĩ ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo agĩtũcokeria. Okay. Thank you. Kĩũria gĩa bata mũno. Asthma nĩ ĩgwatanagio? Ndĩgwatanagio. He mũndũ woria kana hihi no akorwo kana ĩhonagwo. Na kana nĩ ĩhonagwo. No ta cukari. Cukari rĩ, you live with it. Na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Ona asthma rĩ, no igua ndakwĩra ciana nĩ ihonaga. Ikautungurwo. But rĩta mĩapia. Yahota gũka rĩta mũtũrĩre-inĩ. Ona rĩu ũgĩte wĩ mũndũ mũgima rĩ, nĩ gũtũra na ndawa. But atĩ ndũngiuga atĩ nĩ ta pneumonia nĩ wahonia. Kana ta TB mũndũ anyua ndawa mĩeri ĩtatũ ĩgathira. Nĩ yathira. That is it. No asthma rĩ, nĩ ũgũtũra na ndawa. But what happens rĩ, twahota gũkwambĩrĩria ndawa irĩ igũrũ, tugacoka tugathiĩ tũkĩnyihagia. Tonirathiĩ ĩkĩnyihaga with time. Kũringana na ũrĩa ũroka. Tondũ maita maingĩ in our setup rĩ, nĩ tũragia mũndũ atĩrĩrĩ, what we do tũmĩtaga asthma control test. Nĩ maita maigana ũhingĩkanaga. Nĩ maita maigana ũhũthĩrĩte ndawa ya kũhingũra. Nĩ ũkoretwo ũkĩremwo nĩ gũkĩra. Nĩ ũkoretwo ũkĩremwo nĩ gũthiĩ. Kana nĩ ũrahũma. Ĩyo nĩ kũguide how far you are well controlled. Tata cukari. Tũthimaga cukari. Tũgathima nginya wa mĩeri 3. Ũkamenya mũndũ aikarĩte atĩa. Ũkamenya kana nĩ kuongerera ndawa. Kana kũnyihanyihia. Ũguo nĩguo asthma ĩhana. Harĩ ũngĩ nake uga atĩ ethambaga rũcinĩ kĩroko hĩndĩ ĩrĩa ethamba na maĩ mahiũ akahingana maniũrũ. Ngwĩciria akorwo nĩ mahehu nĩmo mahinganagia. Kũhingana no hingare maniũrũ. Koguo athiĩ kwa ndagĩtarĩ wa maniũrũ wa ENT na gũthiĩ kũrora nĩgetha ahote kũrora kana kũrĩ polyps ciĩkuo nĩgetha ihote nĩ kũrĩ ndawa maheagwo cia spray. Kũrĩ ndawa ya spray ihana inhaler ũgekĩra maniũrũ makahingũka. Nĩ ũndũ wa allergies iria arakorwo nacio. Na rĩu ũngĩ nake wakorwo akiuga arĩ na asthma kĩrĩtu kanini hĩndĩ ĩrĩa arĩ high school. Acoke rĩu hĩndĩ ĩrĩa agĩa mwana wa mbere asthma ĩracoka. Na akoragwo agĩthũa nĩ matũ nĩ maniũrũ na maitho. It happens. Tondũ ona rĩu of late ndiũ kana mbĩrĩra itũ thiĩte kana nĩkĩ nĩ tũrona initially twaugaga atĩ atumia marĩ kũritũha rĩ nĩ magĩaga cukari. Ĩgacoka ũgathira ĩrĩa twetaga gestational pregnancy. Gestational diabetes. No rĩu rĩ, of late nĩ tuonete kũrĩ mũndũ ũtarĩ wagĩa na asthma ona mĩaka mĩingĩ mĩthiru. But aritũha oha nda ũkona nĩ agĩa. Either ĩgathira kana ĩgacoka kana agatũra nayo. Kana no ũkore ta mũndũ wĩna wohete nda ndarĩ agĩa BP na nĩ agĩa BP hĩndĩ ĩyo oha nda iria twĩtaga PT. No gĩa gũcontrol wega nĩ gũtũra na BP ĩyo nginya maicamo nginya mĩaka. Tũcokerere ndawa citũ. Ĩno tauga tũkũhũthĩra ĩna 60 doses. Dose ya kĩroko na hwaĩ-inĩ ya thikũ 30. Koguo yathira nĩ ngũthiĩ refill kana nĩ ngũgũra ĩngĩ. Kaka no gũte. Nĩ ũguo. Thutha thikũ 30 nĩ karĩkia wĩra. Mweri nĩ karĩkia wĩra wako. Andũ na twĩna nginya cia mbũrũgũtũ. Ti cia mbũrũgũtũ. Ĩno rĩ ĩtagwo ta mbũhĩra. Ona no ya gũcontrol asthma. Ya kĩroko na hwaĩ-inĩ na ĩnyitagwo ũguo.
na maita maingĩ ndĩtũgĩaga na challenge tondũ mũndũ arĩ kwandĩkĩrwo ĩno amwe aingĩ matimenyaga kũhũthĩra angĩ maindaithagio kana yakorwo ĩthirĩte ũkaigua ta ĩrĩ kĩndũ no ta rĩu ũbatiĩ kũmĩnyita ũguo ũkahingũra ũguo ndĩbatiĩ kũinainio kana gwĩkande kana kũruta rĩa kana kũite ũbatiĩ kũmĩrũgamia ũguo ũkahingũra ũguo ũgacoka ũkahinga ũgacoka ũkagucia ukahingura ukahinga ugacoka ukagucia for 10 seconds ugacoka ukahura haha ndukahutia haha thi ugakinya uguo riria yathira hatunihaga ta haha hau iguru nyeri na window ngwirie ni coded koguo yathira igatuniha koguo no ngikoro iri ndune na igwe kuri kindu kiragamba atiri kindu what is there is just a clear ni nyamu ire igiragiriria ikumikaga powder no ituke dry itako propellant na hihi no huthagirwo nia ni mundu hihi asthma muthebru ino ni amahuthagira asthmatic patients na ndwara mena thina wa githuri ndari cio ndugitete makoretwo mena thina ithe ni ndwa ndogo koguo mundu rahuthira iyo no ahuthire iyo na no ahuthire no all these are depending na ndagitari akwandikire muthemba uriku they all play the same role but ndagitari okure halafu hari ndu mwe turoraga preference ya murwaru ucio ena hoti wa kuhuthira dawa iyo twari tohoro wa andu akuru gutinda makihinya ni akuhota ni ahota kugucia energy ya kugucia ta riu ri then ungikorwo nduri na respiratory effort nduri na hinya wa kugucia tore ugucagia no igo no kuge na thina so ukona tukuhuthira case spacer so all they all treat asthma not differently ni differently koguo mundu ni kuringana na kiria ekwagiathirwo ni ndagitari ndoro mathani makoretwo magitutengeria muno no ni ngwenda korwo ugitwerethera ino uria muhuthiraga yeke ndege thimi yetagwo peak flometer tuthimaga arwaru mundu wothe woka either tweka spirometry ya mbere ri ya keri ubati gukorwo ugika uguo ndigetha tugathima ugakorwo ina kadai tukamenya gatiriri kithuri giaku kirakorwo ati to muthi angikorwo kuringana na miaka yako no raihu wakwa ri na ndibutimia ri angikorwo ndina miaka 30 na predicted values yakwa ni 300 ri huhe ikorwo ri 250 ri ni kuonania ati githuri giakwa toke tikiega koguo ri tuguthi tukimwanditaga ukahuhaga kiroko na hwaini ideally otore mundu wa cukari akoragwo na glucometer ya guthima cukari mundu wa asthma afati gukorwo na kanyamu gaka ideally otore mundu wa cukari akoragwo na kathimi gake ga cukari akamenya hindi wa battery mundu wena githuri afati gukorwo na kanyamu gaka nigetha kamenya githuri gake kiikarite atia nigetha tukamenya kana turathi rongo kana turathi kega kana guikuruka murekuru because nituguthondeka a graph it will guide us no ni wega mundu akorwo ikinyukia makinya maya hindi ria thina ndagitari ndiro muno hene indo nyingi muno takoretwo tukihutiriria haha ndiro mathani makoretwo magitutengeria na twiti hutiriria ciothe no tugia kahinda kanga guikara thi tukorwo tukiaririria nderetino hihi ni ngwenda ukorwo ugitwira kiugo gaku kia mwisho na makiria hari andu mena asthma magirwo ni guikara atia na magirwo ni gwithema atia my take home message angikorwo wena thina ucio wa githuri na ni wandikirwo dawa ri please menya kuhuthira dawa icio na angikorwo ndui ri thie hari mundu uri ungihota guguteithia kumutumira dawa icio nigetha muturire waku uhuthe no hote kurutirira wira waku na mbere no ngikorwo wena guo ri to maita maingi ri ni turagaga tondu wero atiri ni asthma ukaruga ukarega ukarega I will tell you take kiria iwitikire na tondu ucenjia ri nyua dawa ona irendo dawa nto gucinywa ona cirĩ ndũrũ tugacokia ngatho muno na no tukorwo tugithii na mbere na nderetino tukona kana tugoka kiumia kiu kingi tuthii na mbere haria twatigira hena macini tutakorwo tutanakorwo tukihutiriria ĩni na
ndora ntuko tugithima andu Kameme haha twarikiriria mureri wa Kameme TV hano ho tuko tugitirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthi ngehoka ni wakorwo ukioya kindu kuma kuri tabarira itu ya muthenya wa umuthi na twara korwo ngikwene tabarira ndukoragwo igithirira haha ni mu nenda-ini ungienda ukorwo ugicemania na ndagitari Joan ungienda hihi gukorwo nienda kwirwo gukorwo kinywa dawa hihi nienda guthimwo atwira akoragwo kinya tara no ukorwo ugithie ukorwo ugicemania nake ni kiumia kiu kingi ndakwira ukorwo kiumia kiega na ngai wa mwero kwethayo.